Afara ya kuma Narok guthie Bomet. Miferethi ya mae guturika na gucungiriria mae ma demu ya Karimeno kwaraha migunda-ini. Murimi wa Kiambu guthundura mbegu njerũ ya makuno igitiria mirimo na wagi wa mae. Ngatho cia mwanya nĩ kunyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Na twakena muno ni we gutwihokera mathaa maku tukumenyithia maria tukuharĩrĩirie mutauri tu na njĩra ya ciĩko no wagere wa macari njĩra Ken wa Korar. Nĩ tutagwo Jabi Wanja ũtukĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ mũgwanja nĩ makuĩte na angĩ magatigwo na ngurario kũrũmĩrĩra mutino wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩire barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Bomet. Kamanda wa borithi mwena wa Narok ya gatagati Frederick Chiundu augĩte mutino ũyũ ũhanĩkire itũũra-inĩ ya Sri Lanka hĩndĩ ĩrĩa matatu ya Sacco ya Ena ĩrĩa ĩgũthiaga mũciĩ wa Nairobi yumĩte Kisii eguthanire kiogo agwa kiogo na rori ekororete mwena wa Bomet. Wangari Maria wa Muigana niwe na riboti ino. Maya nimo matigari ma matatu ya Sacco ya Ena iria thabarĩ yayo ya guthie Nairobi ikinyĩire muthia itũũra-inĩ rĩa Sri Lanka kilomita nini kuma tauni ya Narok thutha wa kũgũthana na rori ekororete Bomet. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, komanda wa kaunti ya Narok augĩte rori ĩno eteire mwerekera thutha wa gũtũrĩka kũgũrũ na yakora matatu ĩno na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atano hau na erĩ makua makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Narok. Gari ndogo la shuttle la Ena kulikuwa na wasafiri 11 na kwa hivyo tukiwa tumepoteza watu 6 tayari, kumesalia watu 5 ambayo wengi hawako katika hali nzuri. Na pia kwenye gari la trailer ambayo ilikuwa inateremuka, hiyo ilikuwa na wasafiri 3. Ciondo ni acakaĩte nĩ wongerereku wa mitino barabara-inĩ ĩno, akiuga matereba nĩ makoretwo makiagarara mawatho ma barabara na gũtwarithia ngari na ihenya rĩkĩru. Ile gari ya trailer na ile shuttle zilikuwa katika mwendo wa kasi, ndiposa dereva mradi gari lilipopasuka tairi hakuweza kudhibiti lile gari. Maana eneo ambalo ajali imetendeka ni eneo ambayo ni wazi, ni barabara nyoofu, ni barabara nzuri. Kwa hivyo inamaanisha gari lile lilikuwa katika mwendo wa kasi sana. Na pia gari ambayo ilikuwa inatoka kule chini halingeweza kuepa kwa sababu pia ilikuwa katika mwendo wa kasi. Thibitarĩ-inĩ nene ya Narok arĩa matigirwo na nguraro nĩ kuo mahanyũkirio na nĩ marathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo. 3 are in critical condition and currently are being managed by our consultants and the entire team, the entire emergency team. 5 are stable and also under care with us. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno augĩte aingĩ arĩa mahonokirio mutino-inĩ ũyũ matirĩ ũgwati-inĩ na amwe ao nĩ mekũrigitwo na maheo rũtha rwa kũinũka. The critical patients most have head injury, severe head injury. Others have minor injuries, especially involving the limbs. But the 3 are currently critical but controlled. Ciumia igĩrĩ hĩtũku andũ angĩ 9 nĩ merĩga gũkua na angĩ makĩgurara barabara-inĩ oro ĩyo ya kuma Narok gũthiĩ Bomet. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Mawatho ma kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 maya gũcokio angĩkorwo mũtabĩre waguo ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu kĩrũgamĩrĩire harĩ gĩcunjĩ kĩa 5% na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩnyitĩrĩire atĩ kwamũkĩra njanjo no kĩo kĩhonia kahinda-inĩ gaka. Macewadi ya Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtie mũingĩ kũnyitia mũcibi barĩ bara ya kũbũrana na mũrimũ wa COVID-19 amu namba ya arwaru erũ ĩrathiĩ kĩambatagĩra o mũthenya. Mathaa 24 thutha wa kũthũrima ithimi 2,999 nĩ kwandĩkithĩtio arwaru erũ 150 ma mũrimũ wa COVID-19. Gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu kĩrũgamĩire barĩ 5% na ona angĩkorwo kĩrĩ thĩ gũkĩra kĩa mũthenya
wa ira ministry yogima wa mwiri ruga ikirora na bisa jarari ikirio iguru thutha wa thirikari kuregeria mawatho ma COVID-19 ministry yogima wa mwiri yugite gicunje kinene kia muingi nigiateyaneirie gwikira maski kwithamba njara kaingi o undu umwe na kuraibaniriria undu uria waye gukorwo gitumi kia murimu uyu gukorwo ukiongerereka na makiria riri tuingirite kimera kia uteti. Even people going for these campaign meetings, the recommendation by the Ministry of Health is that while you are there, please wear a mask. Ona gukiri uguo kuri bonge iria ikoretwo ikirumirira mawatho maya ta utungata wa ndege-ini na mikawa imwe gukirikana icigo ici murimu wa COVID-19 utiratamba na gikiro kia iguru. If in 1 month alone you can move the positivity from 0.46 from -1 to 3.3, that tells you in another 4 weeks, if we are not careful, we can likely hit 14-15%. We can likely go over and start talking about being at the peak of another pandemic. Kungitweka akenya mekuthie na mbere na kwaga kurumirira mawatho ma COVID-19, thirikari yaya gutacukia ikinya ria kunyitia mawatho mamwe tano nginya mundu ekire maski ari muingi-ini kundu nja ona kana kundu thiini o undu umwe na kuraibaniriria. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Aikari aitora aria Kario wa Gatundu ya Rugongo maratara hathara thutha wa muberethi umwe wa demu ya Karimeno kuhura na guthukangia irio iria ciri migunda. Kuratwika muberethi uyu urekagwo magerio ma wagiriru waguo riri President Uhuru Kenyatta eregereirwo kuhingura tabarira eno iria yakitwo na muigana wa ciringi bilioni 24. Julius Kareithi wa Munene ni aratariria. Mayoreto ni kihana matuko ya makuru ni irio cia migunda yao iria imunyetwo ni uritu wa mai ma muberethi umwe wa demu ya Karimeno uria uhurite aikari a itura ria Kario marenda marihu hathara eno. Itukire arakaruta turakirigwo atiriri kuria turigithia gwetha gia kuhe ciana ri niku oko ni mikorofia turahandite na mikandamia yothe irathererio thumu uria wothe turekirite wothe urathererio ithiru ni thina uraturia tondu matire mai turi nyuaga wathi Karimeno ndure makindu turari magatunyeni tubuga tuwaru kuo riu ndungirima tondu mahingirie mai magithira. Mehariri-ini ma mbere ma kurora wagiriru wa muberethi uyu mbere ya President Uhuru Kenyatta arugurite tabarira eno mweri uyu niho mutino uyu umirite aikari makiuga ni kionereria kia ati wira uyu ndio urakinyanira kinyio na indo riothe no maigio gwatini. Niho turoria thirikari tukamiuria atiri maregire atia kugura mugunda kugura gacere kau maikurukie nginya rui makoroge kana mekire muberethi wao tutingimuria turi mugunda ndukigithuka no riu ri marahingurire mategutwira matithondekete kuria mai mekurira tugucoka tugike atia uhinde ngire ni twabatara atiriri thirikari ikorwo ikiaratia andu ikamera atiriri ati ni mekuhingurira mai na ni megukoma magiko kana miftaratara ya oria mahuthagira na makoma kumenya tondu ndio mahingurire mai matekomenyithia andu ni mahingurira mai maya. Kuringana na aikari mwene kandathi ino ni ekinyiti itura-ini riri na kumerera ati ni makuriho hathara ya indo iria ithukangitio guku magicakaya ati demu ino imareheire hathara handu ha baita iria merigagirira. Twerwo ati tweterere kinya ndagika eno kuria ingithi kwenja ngwaci umuthi ni ciathereririo ciothe waru ni wenjirwo marigo makigwa na ndina ciana na ndire na hinya ngirigwo gucoka gwika atia migunda itu ni mithuku yothe ni mwakiona uria kwenjetwo na kuu ni mai marahinguriirwo na tutireritwo ati ni mekuhingurirwo riu tanjira ko ni mundu ari ngurumo na kuu kiandari tungirekire ati ithe tugutherio angiragitherio ni mai. Demu ino yakitwo na muigana wa ciringi bilioni 24 na iregeirwo kunyotora matura ma Juja, Ruiru na mucii munene wa Nairobi na mai matheru ma kunywa na mahuthiro mangi. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Julius Kareithi wa Munene. Na tukwamba tuikirie oro hanini tugicokereria tukurora magi.